Thutha wa mutari wa mathabu Edward Ouko gutemania riboti iguru ria uthiri wa kigina kia National Government CDF, icigo cia ubunge 273 hari 290 ciarikania ni ihuthirite mbeca uru kana igatabania mitata ya uthii wa na mbere itari meigiririku. Andu aria makoretwo magitetio ni gicunji kimwe kia muingi iguru ria uthiri muru wa mbeca ici ni abunge. No riu muikariri gite wa kigina giki niwe Elias Mbau ni ateteirie abunge aya na kuga ti wira wao gutabania uria mbeca ciagiriire kuhuthirwo. In fact, kwa ile sheria tumepitisha 2015 imeondoa mjumbe kwa harakati za NGCDF na kamati ile imebaki ndio inafanya hiyo kazi. Akiari arimiene ya Roysambu na Kahawa West guku Nairobi kuria arathiite kuruguria mitatara yothi wa na mbere ya CDF, Mbao athiite na mbere na kuga bodi iria irugamirire kigina giki nicio ciagarire gucokia ciuria iguru ria uthiri wa kigina kiu. Mubunge wa Gatundu North niwe Kigo Njega ni atianirie riboti ino ya mutari wa mathabu Edward Ouko na riu ni uritie muingi utigirire ni waheo horo gitau iguru ria uthiri wa mbeca ici mbere ya gwitikia riboti oro yothe. Gicigo giake ni kimwe gia icigo iria ciagwetetwo igikuruhanio no uthiri muru wa mbeca cia National Government CDF. Mwina maitho makuonora itumiritwo ago ni mbeca cia county the same na ndimwire o mwina right ya gwitia na kudemand mwiro uria mbeca nyitumiritwo. Ukinyari ruhonge rwa kigina rurekereirie muigana wa ciringi bilioni 8 hari bilioni 25 iria igoti inene riathanire irekererio mwaka wa kigina wa 2016 na 2017. Mweri wa keri mwaka uyu turi nirio watho iguru ria rugamiriri wa kigina giki gia CDF wahagikirwo na nirio abunge matigire kurugamirira kigina kiu no gigitigwo moko-ini ma bodi ya kigina giki matura-ini.